Arĩ muthi wa keri wa arutwo gucokereria mathomo ino arĩ tamu ya gatatu na ya muthia ya mwaka wa 2021-2022 aciari makoretwo na nditi nene gucokanĩrĩria bithi ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kuruta mwerekera kuri arugamiriri a mathukuru makĩũrio kwaga kuingata arutwo. Aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-ini cia gucomo nĩo magumirwo nĩ nditi ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani anene thukuru-ini cia secondary Kahi Indimuli akiuga nditi ĩno ĩhĩrĩirio nĩ wagi wa mbeca kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa corona. I know government will release capitation, but capitation does not cater for boarding. Boarding is purely a parent's responsibility. So we would want to urge parents as they take their children to the boarding schools, they should remember that there is a financial implication. Aciari cia mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thukuru wa Maranda atĩ arutwo no mũhaka mahĩtũkĩrio ithimi cia kuonania kana nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Indimuli augĩte mwerekera ũyũ ũheanĩtwo arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo no ti kũmaherithia. And remember, this is a school that was burnt twice within a very short time, you know. Then you would want to ask yourself, could these students have been under the influence of anything? Oho akiuga gĩkĩ kĩaya gũkorwo arĩ kĩhonia kũrĩ arugamiriri a mathukuru oro ũndũ ũmwe na aciari kuona arutwo marĩ na kanya ga kũrũnga mĩtugo na kũgitĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda. If you test your child and discover that your child is testing positive for use of drugs, then you are able to take mitigation measures. If it's negative, then you are able to begin from there to assist the school in guiding him against the use of drugs. Maya magĩthiaga na mbere mathomo thukuru-ini wa Mathiani mwena wa Kathonsoeni kaunti-ini ya Makueni nĩ mathararĩte na ũũ nĩ thutha wa aciari thukuru-ini ũyũ kũrutũrũra arutwo irathi-inĩ mũthenya wa ira magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Mwalimu huyu ameanza kutumia pesa za shule vibaya. Na tukiulizia kamati wanatuambia hata wao wamechoka. Mzazi ameshindwa kulipa pesa. Mwalimu anafaa amuite shuleni, si kuanza kuchapa watoto. Mateta maya merekeirio mũrutani mũnene thukuru-ini ũyũ. Wa mbere makiuga akoretwo akĩingata arutwo nĩ ũndũ wa mbeca cia mahũthĩro ma thukuru. Na oho makiuga kwa ihinda iraya thukuru ũyũ ndũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Huyu mwalimu alikuja nikiwa class 4. Na sasa nimekuwa na mtoto hapa na hako PP2. Hiyo miaka yote huyo mwalimu amekuwa hapa. Na ile kamiti yote ni wale watoto alikuwa nasomesha. Si tutamzikiza kama nani? Kwetu ni kama baba yetu, hakuna kitu tunaweza muambia. Na tukiulizia performance, mwalimu anaanza kutukana wazazi na watoto akituambia performance zetu zimeanza kuanguka kutoka nyumbani. Riu nĩ mehĩtĩte matiracokia ciana thukuru-ini ũyũ nginyagia mwarimu ũyũ eherio thukuru-ini ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.